Mai no busa
Rũbarũ rwa mũndũ gwĩtwo Mighty Salim ũrĩa ũtũtigĩte. Ririkana Mighty Salim nĩ brother ya Salim Junior na Salim Junior nake nĩ erĩga gwĩtwo na rĩu Mighty Salim acio nĩ marehire mũgithi kana ũhoro wa kũina nyĩmbo na style ya one man guitar na nĩ mararĩ na ngumo nene mũno na mũciĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Joe Salim mũrata wakwa mũno kũrĩa mwena wa Subukia. Poleni sana nĩ gũtigwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mighty Salim ũrĩa ũrakoretwo mũrwaru gwa kahinda karaya, na nĩ wega gũkũririkania Mighty Salim no arĩ brother na sister angĩ mainaga, nĩ marĩ Naomi, nĩ marĩ Kajei, nĩ marĩ Sarafina na andũ angĩ mainaga nao kana family yao nĩ ya wĩra na baba wao bado no mũini wĩ gatũ. Nĩ ũririkanaga kũinire karĩmbo keragwo atĩrĩrĩ Pastor Kuria, no ũririkane karĩa karĩrĩ njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũigũ. Mũthuri ũcio akĩina rwĩmbo rũu rĩ nĩ nĩ ndainaga weri jore na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Salim rĩ Joe Salim rĩ nĩ tũstrugglete mũno nake na music. Na Joe Salim mũna nĩ arĩ studio ya recording Moro na nĩ nyumĩte Nairobi ngathi Moro Ngai aroraria arakomia muoyo wa Njogu na handũ hega na family yothe Ngai amarathime na ndĩmere kiugo kĩmwe matigecirie Ngai nĩ aramonera kĩa mũndũ gĩakinya brother nĩ gĩakinya nĩkĩo arĩ wega rĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ monda mĩrigo ũtegũthaka ũrĩa piũ rĩa wega piũ brother no nyue piũ kũrĩa na kũnyua no ũguo ũndũ ũrĩa Ngai akoragwo arathimĩte. Biblia yuga kũrĩa na kũnyua na gũkenera wĩra wa moko maku ũndũ ũcio naguo ndaũrora rĩ ndonire umĩte harĩ Ngai nĩ thĩinĩ wa Koherethu brother tũthomere atĩrĩrĩ ndwĩrĩ Ngai ngwĩraga tũmaũndũ kona tarĩ kĩrĩa Koherethu chapter 2 verse 24. Koherethu nĩ Ecclesiastes ĩrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega mũndũ angĩka ũhĩtũkanĩte na kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia ngoro na wĩra wake ũndũ ũcio naguo rĩ ndawonire umĩte harĩ Jehova. Mwirari wa Inoro TV maigua maũndũ marĩa tũkorwo tukĩarĩrĩria mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ngwenda ũhingũre matũ maku ta mbawa, ũtege matũ maku ta mbawa. Tũkorwo tukĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũtũrĩre witũ. Nĩ tũkoragwo na matanya tũkoragwo namo. Tarĩu mwaka ũyũ kĩanjĩrĩria kũrĩ mũndũ ũrandĩkire handũ araiga atĩ niĩ ngwenda gwĩka ũũ nĩ macitana gĩthũngũ resolutions kana matanya marĩa aratanya mwaka ũyũ. Kwĩ mũndũ ũraigire niĩ ndigũcoka gwĩka ũna he maũndũ ngũtigana na kũu thutha. Na ngomba gũkũhe karũgano ka mũndũ gwĩtwo Pastor Kuria. He mũtumia na ndikũmũgweta rĩtwa nĩ eyũĩ. Mũtumia ũcio okire akĩra Pastor Kuria niĩ nĩ ngwĩita tondũ mũthuri wakwa nĩonete mũndũ ũngĩ na hau nja nĩombanĩte. Mũtumia ũcio agatũraga arĩraga nginya ndararĩa nginya akanjia kũhinyara. Kuria akĩmwĩra atĩrĩrĩ harĩa ndagũkinya na harĩa ndona ngwĩkĩte counseling nĩ warema rĩ thiũkeite. Mũtumia ũcio agĩthiĩ Kuria akĩcoka akĩmuma thutha nginya gwake akĩmwĩra ndoka macakaya ndũrĩ ũrakua. Mũtumia ũcio nĩ anjiri gũcenjia mũtũrĩre wake na ũmũthĩ nĩ ahũrĩra thimũ igwa twĩna Kuria na hau nja amũhũrĩra na ndaigua rũgano rwake na nĩ aremenya harĩa arĩ. Anyway gũtinya rũgano rũu na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩ tũbataraga mũndũ gũtwĩra ma, tũbataraga mũndũ gũkwĩra meyo ĩragũtura na kaingĩ meyo nĩ tũmaga mũndũ ohoke mũnyororo-inĩ ũrĩa arĩ. Ũkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ ya SMS ĩgũthiĩ thĩinĩ wa studio nĩ 2248. Kuria na reke ngwĩrwo tananjũria kĩũria kĩrĩa ũrenda kũnjũria ona ũngĩũraga arĩa mekũhagĩrĩte ngima matingĩteng'ũra maĩ macio mathambia indo namo. Gereria hau mathiaga ona mbere gũkima ngima makiuga Ngai nĩ akua kuguo ti atĩ nĩ ũndũ mũnene ũgũtwĩka tondũ wakua rĩu andũ mathambie indo na maĩ marĩa mekũhagĩrĩte ma ngima angĩona nĩ kuongerera mekuongerera tondũ iruku rĩa ageni megũkorwo magĩũka na atĩrĩrĩ koguo na mũndũ kuuga nĩ ekwĩyũraga na nĩ ekwĩita rĩ nĩ wana na nĩ wora nĩ immaturity ya mũtũrĩre ĩtũmaga andũ meke ũguo. Nĩ immaturity ta reke ngwĩre mũndũ wa gĩthĩnji ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ mena temper itoĩ kũrĩa mararutire temper kũhiũkĩrwo marahiũkĩrwo mũndũ akoraga ithe mũndũ akoraga nyina mũndũ akoraga muka mũndũ akoraga ciana mũndũ akoraga mũrũme temper itaramenya nĩ cia ngoma ciumĩte nako na irarehwo tu nĩ tondũ wa mũndũ kwaga kĩrĩgĩrĩro. Rĩrĩa rĩothe waga kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre ũhaicagia temper na ũru mũingĩ na ũruta ũrĩa wĩna andũ a nduthi acio ũronire magĩcinĩra mũndũ ngari atĩ nĩ yagũtha mũndũ wa nduthi na makamwĩta dynasty. Rĩu gakari karĩa gakwa ndagũra nĩ ndatuĩka dynasty niĩ no reke tũtige kũgĩa na temper cia thĩna
thina wa gutindiko kagea na temper ingi cia kuona Njoroge tondu ni agia na taina ni agia na thuti igiri na ni arutaga wira guku riu no tumurage no twike ati tigana na orimu muoyo ni wa Ngai reke Ngai akoraga mundu riria akenda kuraga mundu muoyo ni wa Ngai kindu iki akwaga kirigiriro ri ndenda tukiarahure ndia twarahure mundu ucio riri ukuite ngoro utari na undu ararora muono wakona ni gwaringa ihiga kawira aratanyite handu kadiri arathakite handu ni karuga kabeti araigirire ni garuga mwana ni ngatirwo thukuru yani mundu ucio tukumwira ati tungimwarahura atia. Number 1 ni ngwenda kwira andu othe ara marathikiriria tutituraga ni tondu wa munyaka tuturaga ni tondu wa kwihoka Ngai. Andu aingi riu matigire kwihoka Ngai makigwa munyaka-ini betting aga kubeti mwena uyu akabeti mwena uyu aga kubeti mwena uria akabeti mwena uyu aga kubeti mwena uyu na kiria kiratuma maundu macio mothe mekeri ni maundu maria uraigua o rucini gugikia nimo ma betting mothe maihurite radio-ini na TV-ini ugakiona ona niiri ni ngwanjiriria. But let me tell you something, andu aria mehokaga Ngai matikaraga by chance, maikaraga ni tondu ni mehokete uria weranire success thini wa muturire wao ri ni wa kwihokeka. Koguo ndungiruta mwihoko handu hangi, mwihoko umaga o hari Ngai tondu niwe wa kwihokeka. Ni no ngwirire na ndaneranira ngaremwo ni kuhingia, no Ngai angikwirira na gukorwo kiria kwirira gutiri no ombe tondu ndahenanagia. Numbers 23 verse 19, Ngai ti mundu ahenanie na ti mundu wathi ati ericukwo. No. mundu ucio wikarite haria agikwirora tondu arakwirora kaiga atiriri riu Kuria aranjira uguo ni ramenya maundu maria ngereire mwaka wa 2020 ni aramenya maundu maria mothe mangorete ndafutirwo wira ntwarugamirio wira mutumia yakwa ndari wira ciana ni nyingate thukuru mwene nyumba atura hau na kuburi anjiraga warega kumakio mundu ucio gwika atia. Mundu ucio gwika atiriri wa mbere ekwamba amenye undu umwe ndombitwo ni Ngai na akarehwo thinu nigetha arute wira ucio arabutirwo. Ngai uria ni ndihokete igwaga arathimaga wira wa moko, nyonia wira wa moko maku nguonie murathimani wa wira ucio, no tiga kunyonia ati wira uria wandikitwo ti waku ni wene na wonaga mbia ni tondu wa gusolve problem ya mundu ucio. Ndikano anyita Ngai riria tumbire igire atiriri, let us create man in our own image, let us give this man dominion. Leke tumbe mundu nigetha athage. Genesis chapter 1 verse 26. Ningi Ngai akiuga atiriri, ni tumbe andu matarie ta muhianire witu mahanaine na ithui nao mathage, ti mathagwo, mathage. Wina hinya wa gwatha muturire tiguo wina hinya wa gugwatha. Ndina hinya wa gwatha mbeca iria ndina cio kibeti ticio iranjatha ati ndekira mbeca kibeti no muhaka thie kirabu, ndekira mbeca kibeti no muhaka ngethe mundu muka, ndekira mbeca kibeti no muhaka nguruke. No ciaingira thiini wakwa ni nie njathaga. Andu ni macokie meciria mao kuri uria wakumbire nigetha umenye wombirwo wi wake. Mumbi wa thimu ino ndamiumbaga nigetha ngimage mutu wa ngima nayo niri gitumi abo menya wi wake no wakumbire waumire ku ni kurathie nigetha ucokie kirigiriro hari ura wakumbire. Njoroge wendo guka kwa Njoroge uguo hana ti wendo wa mami wao na baba wao. Mami wao na baba wao ni gwikania mekenagia na mahonie kiria kia mwiri meriria ma mwiri, no Ngai agikumba. Nikio arera Jeremia ona itana kumba nda ya nyukwa ri no ndakui. Agikorwo Ngai ajui wa weru na wa mbui matananyitana bwana Njoroge ri, ingiona thina ndirathi kumuria ndi wake ati mami na baba ndi wake ona o matakiui matakire na batanani. Mwanake uria ranyua bangi tondu baba ona mamu ni matigana karitu karia karathi kuhika ge kanini gakinya kare we wahikitie mami wanyu, we ni wahikitie mami wanyu, we ni wa contract ya mami wanyu na baba wanyu yakinyanagia ha. Mami angiahurirwo ni baba atwiraga atiriri mungiona baba wanyu akihura mukaimanja mugaikia mahiga iguru mahiga nyumba iguru no mutikana hutie baba wanyu. Na mami ahuragwo ni baba akahurwo ni baba akora agathigwa guka gakoe tugathamio thukuru tugathi guthomera gakoe ningi tugacoka gathiga ngicoka kurora ri mami ena ihu ari rutako akoro muthuri ucio ni muru
koratheka Njoroge koratheka riu mundu akuga ati aranyua bangi tondu mami wao na baba wao ni matigana. You are trying to remedy somebody who is destroyed beyond remedy. Ucio ti wira waku. Ucio ti wira waku Njoroge. Kiria kiratuma andu aingi mage kirigiriro ni Njoroge mwanake kwanjiriria guthomithia kairitu university nigetha gakahikia nawe ni makanika. Urathomithia mundu wake kare wa muciarite we ndureke athomithio ni ithore wa mutwarire kuu. Ningi wa muthomithia aingira university akiona andu akirathi kingi matari akirathi giaku. Ugacoka kuona mundu ucio ni oya banga kana ithano akorage muiritu ucio. Uramuraga ki? Na niwe wamuonirie. Njoroge muiritu aroka kunjia ndi mugurire thimu ya ngiribote yake. Na kwaona ngigathie ngakona ngiri 20 no njitire Njoroge na Kamau akang'ethe nigetha tuonganirie ikinye bote. Andu ni tondu wa gute mbao riria hingo ciothe mwate mbao na wanjiriria kugerera maundu-ini maria matagirire Njoroge thiini wa muturire waku hau no kirigiriro giaku kiuragira. Mutumia ni muteithia koguo ndahikia mutumia wakwa ni mutumia wakwa ndangeuka gwakwa mucii akondari na wira kwa kundeithia. Biblia roiga ti wega mundu rumio wa ikare wika ningumumbira muteithia. Wagira muiritu we ni okia guteithie ki? Na nginya gwa guikara nduri uikaraga kwa nyukwa. Githe ndwagira mwana wene na Biblia roiga mundu agimara atuika mundu rume ni atige nyina na atige ithe. Magwatanio na muka no we ni kugirira wa magirire ugacoka njirie kumena mami wanyu ati ni aramena muka waku ndweherie muka waku ya mami wanyu woke wagirite muiritu muke murerwo na nyukwa. Kirigiriro kirora ni tondu andu ni mateire raini. Wathi makanitha maya uraigua ati tukirwo tucoke kuo wogikinya kuu urerwo uhoro wa prosperity. Ni ugutonga ukaiya mundu wothe urenda gutonga ukaiya muturia maru wenda gutonga bratha ruta wira Ngai arathimaga wira ndarathimaga mundu wa kuhoerwo korwo mundu ahoerwo niguo atongaga ingiambirire na my brothers na my sister ingimahoire othe mangithia na helicopter mundu ni arute wira na andu matige urimu. Ni muthuri wakwa aranyua bangi na miraa na araikara akindishagira maisha ni nemetwo ni kuma gwake tondu ndi muritu gwika ati ariuma ati tondu wi muritu kari muthuri gwo gaciara githiti wo gaciara ndwehere no ritu waku gaciarire kwanyu uraticirwo maisha no gacoka ikaroro hau kairia yakwa nywetari nyumba nyandike turet gutiri nyumba nyandike turet no akwirire mundu rumeririera ati wamweherera ni ugukua. Andu ni matige Ngai ni athoire urimu brother na nikio nani ndi uthuire ni ndungija ni ukunjuraga ria mbere uje ni ukunjuraga ria keri njoke ngweterere uke uje ni ukunjuraga ria gatatu. No andu ni magie na kirigiriro hari Ngai tu mugie na kirigiriro no coke urute wira na moko maku mundu urutaga wira na moko make brother ni agiaga indo ti mundu uturaga kanitha kuma mandi kanitha athira sandi mandi akaroka kuo mahoya uraroka kuo mahoya warikia kuhoya Ngai aikurukie noti ya ngiri akunengere arohitie ikurukie we na Ngai mwarara centuru mbeca cia Kenya itithondekagirwo matu-ini ithondekagirwo Thika Road kambuni etagwo Ndararu na cioneka ni mundu aruta wira Njoroge pastor Kuria gutire wira no wanjitie guthambia ng'ombe itura rianyu ndwanjiririe ucio ndugure huru baro wanjirie guciekera matawa cikuage mutu utuku atiriri Njoroge tareke ngwire kaundu kamwe tondie na ndaika nyingi no igutuika wonderful niki you are fearfully and wonderfully made. Wonderfully is a construction of a prefix and a noun. It is wonderful. Uguo ni kuga Ngai akumbire na thiini waku akiihuria wonders. Aihuria wonders no muhako make somebody wonder every day. Ungimwika uguo you are not functioning. Ungiaga gwika uguo. You are full of wonders. That's why you are wonderful. Hau hakuria guthomithania ri guthomithia muiritu ri ni mona Stella no gwekire njambere yathire Japan. I tell you. Athi Japan no niro riekire Stella. Ni Njoroge reke ngwire ni ndingeiga muhiki ati ndimurihagire nyumba. No kari kingi kiarane kiri arane ri uguo araigua kiri guo ndiraigua twaigua ithueri aiko ne akundihira gwakwa na ni ngumurihira gwake oko gukite tukene ni tukene ucoke tutigane my sister uthii ugethambire ndoro gwaku
That's life. Niki kiratuma atiriri arumeri niki kiratuma tukuithio murigo ucio Ni na ithu tugetikira tondu tutira work smart, tura work hard. Ko work hard tikuo gutuma mundu agie na indo, ni ko work smart. Fude wakaga hard na no thini. Bedio ke vili ni na barathi na ndire etinda na starehe na kuwa mundu kwanja ona muthiira wa barathi nginya uragikuonia ni ramenya urireka. Tari utige mutumia waku njoroge uthie ugakomborera mundu nyumba na we gwaku ndukomboraga na ingitua andu aria me hakiri woe guoko ora guoko unyoni atia na riu nao mamenya uguo hikie cio tarora aria moimirite guku marehuhira petrol station ini kwihuhira petrol station ini akaimba rimwe Kuria tabia cokarie wi haha. My wife was taken by her driver and now they have a child. I'm very bitter. Why are you bitter? Mutumia wako oyetwo ni ndereba na makagia kana. Gwa kurakara niki. Atiriri ungihingira ng'ondu haha ri, hetukire haria na mirio ri, cianie ri. Urahura ng'ondu ate ni irania niki. Ucihe mirio. Akiri mirio ciona. Na nduracihe na no kogo ku mugunda wi nayo. No werithia arume kuhikia mutumia ni kumuhingira kamiti. Atiri wahikia mutumia na wamuhingira kamiti na watu ndari hakiri. No tari hakiri. Mundu raumirania nawe ona mathiko-ini gwatuika nyumba ya njoroge yumire ukona akumite thutha na ndaraingatwo ni andu. Mundu ucio ndari hakiri. Andu matithia guthaka na atumia. Katumia ari ciana. Mutumia ti mwana brother. Mutumia ni cunning, muthuri ni wise. Tatoe tigani wa cunning na wise. Cunning ni foxes. Muthige. Ni gutire muthige uriaga mahindi. Uriaga tunyamu tunini twororo ukanina. Na nikio uigwa Jesu etire Herode bwe. Thie wire bwe yo niki tondu Herode oragite twana ndoragire andu agima na bwe uragago twana. Riu nake mutumia no aturetagirira okanyamu wa ciara akoraga. Okanyamu wa ciara akoraga. Gutire kindu gikuraga thiini waku. Ti mucie, ti account, ti ngari. Ino ni kuri mutumia ohiga maitho akoiga baba ndahoya ngari iragurirwo mucie uyu ngai. Ni undu ni wa umaraya mwathani. Ndahoya garagare ngai mwene hinya wothe ekagaragara egathukia murume ya backbone. Murume agatura hau no ni mutumia wahoete. Nikio ngai aigire mundurume niwe mutwe niguo ukoragwo na hakiri. Mutumia ti mutwe. Ni mundurume mutwe. Na mundurume angikiga egutura he nyina. Ni ura imagine ni kuri anake mathomithitio ni manyina na makarikia college na university no etagirira nyina athia kamuririe wira. Kwaja ho ni ngwenda warie muno. Muciari wira waku ni guguthomithia. Muciari wira waku ni guguthomithia. Ti gugwethera wira. Na muciari guguthomithia ri ni wira ni njute yake. Ti favor aragwika. No, it's his duty. Ni mutumia kwa rathire erwo ni pastor wao ati ndikoragwo ndi straight na arerwo athie na kwenda cia iria agurite. Iria o agurite. What you continually hear, you eventually believe. Mukaguo wa munengerire pastor akoragwo nake mathaa maingi gukira we. Koguo we wakinya nyumba we na thimu nduri no nduramwira. Akinya kwi pastor oya guoko na iguru akoiga naona nindirona muthuri guo nindirona nawe wagirwo ni kuya guoko na iguru ukahe mutumia waku kirigiriro nindirikanaga tukomborete na mutumia wakwa na ikuru ndamwiraga uria ngamugurira sofa set na ndimugurire TV akanjuria ni urite hindio turarega kima ha riko-ini umuthi enacio aturie gwakwa ni kirigiriro mukaguo ndari gwaku ni tondu wi muthaka gwaku tondu ni umitaga ha basic needs na basic needs imwe ya mutumia ni guikara thi nake umuhe story njoroge wacomoka ha ringi ugeraga kirabu na no wewe mwega we monoku rege kamau reke tu kamau acomoka agara kirabu agikinya mucie ni thaa thita aratare me kirabu ri na murata uria hikirie ri no wagirwo ni gukore murata wagite kia mbere ni uria we mucie nditira we mucie wagicomoka wira ri ndombe ukinya mucie ukore murata waku murie story umwire ndureke nyone athuri nyinuke nginungaga muthuri ona mutumia ucio gugikuhe ngiri no ungimurekereria kiateka okena tumirio turia unjirire na kamau wa makara
nĩ ngai na kamundu kage ga gucenjia thitima gakoragwo na icoka gacenjagia ngirovu nyumba ya bedroom kiria nginya fourth floor kambatagia ndo igiri na gakoragwo na kenyatha nie no ndikorage nie reke ngwire atiriri gakoragwo na kenyatha bratha tukere tutu tuimbire ciero guku ikaimba maskwembe makaimbira waririkana wewe wekera kenyatha mutumia wakwa kwira gatamaka ninge ngicithania kuguru na muiko atire Kuria he undu ndathoma unjire kana ndi murutwo mwega muthuri angihitania na mutumia wake ri mbere ya thite kuhara mutumia kuri athie ambe we fix nyambe ndithondeke nie menya niki itareka uria kwagirire Jesu oririe arutu atiriri gatagate kanyu hari uri ngunyanira othe mamurire atiriri ni nie mwathani you see all of them umuthi so we are all suspects Jesu agioka ha auge gatagate-ini kanjwa kamera ona Kamau akang'ethe haria na Njoroge he umwe wanyu ukungunyanira Kamau na ndari athio mawaigwa igite atiriri who is sign ndamenya ni Kuria baba ni Kuria kai etagwo shifting the goals na nikio Biblia roiga utanaruta kihuti kiritho riene ri aborute mugogo wi ritho riaku ndungitura na mutumia nyumba muboete hau na thimu na chatting itarathira ura chat na andu ange mukagwa ikarite hau aikaraga hau akanoga akororete uguo oragia ngai gugake ari wehere kamagoke karia gacehaga rugiri kamoya gacuri cia itura riothe magithekaga kuu makiugaga ng'ondu mburi methire wira kamana arugagirwo cai akaigirwo hau na kibuyu ona ni kirataratari ciaku oreni na guthio nake mutumia ena gate karia ka plastic athia agithamanagia na kama agiceha rugiri haya akiri na suri tathikiriria uyu ngeraiga na were arume matige gwitua ndothi mang'ang'o kimundu kingihurwo ni kiiritu tacokeria uyu raiga atiriri niko na mwanaume amekatalia kwangu nikifukuza yeye haendi kwa sababu namtaka ni aikorwo nginya ngui ngimingata gwakwa ndingicoka ri ngui na ni ndi murithia wa ngui ingimena ngui ndimingate gwakwa ndiri hindi kaingira tondu yoka no uhinguraga gate tondu riri uyu okite gugika atia amekatalia kwakwa no muhinguragera niwe ndagitige gutinda agitua horia than thou ndauge ni arabatara niwe he kindu thiini wa mundurume ucio endaga na ni arona ona athiri ndegukiona munetie kuate bwana anakatalia kwa gwe gukatalia gwaku atia reke itukure reke itugimare let us mature my yes ithu twaragwo tutikanehete maya ngai twaragwo tuhete eni ndukaingiririe ngai wana waku we wakwa we no rimu mutumia uyu tia kuingiriria ngai uri maya ngai tuwaga ciana ukue ciana cia kuitha toguo uthii ugaciurage ucoke wiyurage mwana wa muria ki ona okorwo kire na mahitia ri mwana ndari na mahitia tareke tuke horo wa riri Kuria hena ni njorete na makiria ndoria kwina kiundu andu maretu ati ni celebrities kiundu andu maraikara maisha matari mao ukonaga mundu ona ni arakomba mbia ayuhirie mathiri ngari ni haya nigetha athie agakenia andu hindi ria gwathi kwarituha kana utoro warituha hari arenda ateithio tondu ni yoikaine ni celebrity riu ri Kamau mundu gwitwo Kamau ari haria ni arakuigua ke Doma job 6 and 7 job 6 and 7 ona mwi tugerio wake wakorwo uhaiciriire okinya ku iguru wa cerebu kiongo giake gigakinya kuo matuini ndari hingo atari toma nginya tene o ta mai make mwene ti mai kiuti mai boma kigo kia gikure rikumenya niki no ndona ta ngiandika uguo asa turi TV-ini ya gikuyu ndari hindi atari toma taki o ta mai make we mwene vazi we gikoiga atiriri aria maramuiri makoragia athire ku kageire ku atiriri tandro ha atiriri atari toma no cerebu no cerebu ni mundu we iguru kure iguru go cerebu no anyita no tuwa mundu cerebu ni ngai thino ri nikuo maguru ma ngai mari githu tikarite thi kuria tukinyithitie thi ri nikuo maguru mari na kuo matuini ri nikuo gitikiri mutwe wende kundu kuraihu muno na ndungiukinyira moko mangiambata nginya ku mangitamburuka no kwambata na iguru
ona ndũngĩkinya matigũthiĩ igũrũ wa mũtwe ingĩoya Bible ĩno ũguo ndĩu niĩ nĩ niĩ Ngai rĩ thĩ nĩkuo andũ marĩ rĩ matu-inĩ nĩkuo gĩtĩ kĩrĩ rĩ no ũngĩgakinyĩra Bible ĩno no ũngĩmĩcuhũra mũndũ agĩtie gwĩtua cerebu atarĩ brother wagĩa ciringi mirioni 2 tia gwĩtwo ithũnũrĩra mbeca Biblia ĩroiga nĩ imeraga mathagu ikombũka kwanja rĩu kĩndũ kĩngĩ rĩu marahũthĩra online kũrumana kona andũ marumanire mũndũ nĩtaigĩte nĩ ta ngari igĩte kamũting'oe ĩkinywo atĩrĩrĩ brother yes no irumiri ciothe irumanagwo haha no irumanagwo no nĩ mũndũ wĩkĩrĩte nguo cia baba wao gũtirĩ mũndũ mũgima ũngĩthiĩ kũrumanĩra social media-inĩ gũtirĩ mũtumia mũgima ũngĩanĩka mũrũme social media-inĩ gũtirĩ mũtumia mũgima ũngĩthiĩ kwanĩka mwĩrĩ wake wa thiri social media-inĩ never ũyũ nĩ kwaga ũgima andũ matirĩ na ũgima andũ nĩ magire kũgimara nĩkĩo rĩu ũrona wĩra wothe ũrarutwo ndũrarutwo nĩ andũ agima ũrarutwo nĩ ciana ina mbia mbeca itionekaga nĩ kũgimara mbeca cionekaga nĩ kũruta wĩra na tondũ ciana nĩ ikĩrutire wĩra na ciona mbia rĩ na ti ng'ima rĩ nĩ atĩ ũngĩigĩka nĩ wana kĩũria reke ngũthomere ciũria tondũ we ũcokagia ũrĩa kũrĩ mũndũ enda kũrakara rĩ aigua kũrĩa gũthiĩ nĩ athiĩ niĩ ngiagwo nĩ kĩrĩa kĩhatĩkaga ũrĩrĩ niĩ ndigiagwo nĩ maũndũ maingĩ brother taigua raiga my boyfriend is married nanyita hau statement yo njega he keeps on telling me that they are separating because they have not been in good terms. Should I hold on or just move on? You are very stupid. Wewe hitiire rumagirira mundu agithio etereire guoko kugwe. Nina imagine hitie gake na guoko gwaku kwagwa. Riu uyu aikarite hau uguo eterere mucie we ni uthuke tondu we ni muraika. Niki agathie nakio kwi mundu rume ucio ratemuka. Na agaikara hau kuu ni kuo kwaga ugima. Andu aitu matire na ugima na number 2 matire na adafu. Tareka choke he boy child you know. Boy child you know na go discuss mutumia wayo na bebe atia. Ti guo kwaga ugima. Riu ni no njuke tu discuss nawe kana thie kirabu nengera mutumwiretu wa kirabu thimu ahuria mutumia wakwa murume na ndikoma gwake ndikoma kwa mutumia wakwa na ingigakua na koneka mbica-inĩ cia family ni mutumia wakwa koneka tiga mucie wakirwo ni Jehova awaki marutaga wira wa tu andu aingi matihikanitie na ni sone ni kuhuthira kiugo giki ni guikarania ni guikarania andu maikaranagia makirehanagira nyumba magiciaranagira mundu aciarithagia mundu tondu ni muka aciarithagia mundu tondu matumbi ni moima mwira wake matonya kuria Buruguto. 500 million possibilities. Tajira nyamu icio 500 million ciguthuranite na niwe cierekeire. He kwaga kuhutia kamwe. Kau niko getagwo kana. Ti kugimara. Ti kugimara na andu aitu na ni ngwira hunjia aria marandora. Thomithia ya andu kugimara. Onogera in politics citu. Ti andu aingi athuri agima mundu ranyita microphone uguo brother akaria ciugo atangenda gwitanio na cio arikia haya ngeithia bebe ni ciramaka ni urahura bebe muno ni ndiri mundu ndĩrahũra nie tondu ona ndicihure kana njage gucihura nie ngari yakwa ina beturu thimu ina credit nigwa bebe no na raiga atiriri ndiko na mwanaume analipa nyumba na ananipea chakula na huwa hakuji. Inaweza kuwa shida ni nini but ni bwana yenyewe. We ni kiwete. Akirihagirwo nyumba. Nikio je. Riu acio katari marata imatumia acio makamoraga. Na makamohana murengetie gekirwo taxi agathi guteo. Aiguite nyumba ndikurihwo ringi. Muthiri wakwa na muhiki obete Nairobi kuria athukumaga na oka Saturday akanyonia wendo munene. What do I do? Compete. He ocio obetwo kompe. Ateo. Kari odongi. Hatiri odongi hokaga. Be better. Yeah, no take advantage of your obetwo. Ikara wega gukirora ikarite. Ndũngĩtũra umaga mũgũnda na gĩthikati kĩhana kĩa mwarĩ wa nyina na ngoma kĩihũrĩte mĩcege ũgathiĩ ũrĩrĩ nakĩo gacoka gakorwo gũkũ nĩ karĩa ndĩ nako gũkũ kena kanyamũ getagwo night dress ũcoke ũnjĩre tũkahanana tũtikahanana mbeca cia chama wĩjipambe nacio wĩjipondoe nacio ikara wega kairĩtu ikara wega mũtumia ngima ya mathiko nginya ũrĩa wathikirwo nĩ akuire ĩtũraga kanua we ndũrĩ wakinya magego na kuria warire ngime uria wathikirwo ni akuire and yet ni wenda mu compete na mutugi yaku but the main problem mundu gwitwo agithijire main problem ni muthuri akurire agitiga muka na thi
Ũngĩenda gũtũrania na mũkaguo kũra na mũkũranie. Woka gũkũ waigua nyĩmbo cia gĩthũngũ nawe thi gwaku gũra radio mĩhũre station ya gĩthũngũ no comore kanyamũ karĩa ga gũtuni ikarage hau. Ndeithia mũthuri wakwa ena mũhiki no mũhiki ũyũ atũraga ahũragĩra thimũ na arenda mũthuri ahenagia nĩ matiganire. Niĩ ndira ũcio na ndingĩmwarĩria niĩ nĩ mũthuri wake ũtarĩ na ndabu. Tigana mũndũ ũcio ũroka na tigana ũcio ũroka na kũu nĩ mũthuri guo ũtarĩ na ndabu. Deal with your husband. Deal with your husband. Leave the girlfriend alone. Yeah. Ona arĩa mahikĩte othe no ngũmera tiga gũte mĩaka yaku yothe ũkĩgeria kwendwo nĩ nyaciaraguo. Te mĩaka yaku yothe ũkĩenda gũkenia mũthuri guo. Mũthuri guo eno endraca ya gũtwara kũrĩ bari ciao. Tiga gũthiĩ kũu gwĩtua wĩ wa kũu na ndũrĩ wa kũu. Ngwaci ya mwana wene ndĩrĩ yatũma mwaki wa kane. Love your man. Automatically the rest of people will love you. Nĩ tondũ ũrĩa wendete ũcio. Na egũtuĩka ndraca ya gũtwara kwĩ nyina. Atuĩke ndraca ya gũtwara kwĩ brother ciake. How do I beat competition? Tarũ nĩ tuge atĩrĩrĩ, heka nderenda mũtumia wakwa. Nĩ ndĩ mũthuri. How do I beat that man? Number 1. Thĩinĩ wa thĩno mũkagu angĩaga kwendwo nĩ mũndũ ũngĩ. You made a mistake. Arendwo tondũ nĩ ũmũigĩte wega. 2. Kenya mbenjererie mũtumia ũrĩa ũrendwo. Nawe mũtumia ũyũ ũrendwo tondũ gatuĩka mũrigo harĩ ũrĩa ũrakwenda. Ndagakwĩra ndĩhĩra nyũmba. Ndagakwĩra ngũrĩra irio. Tondũ harĩ ũrĩa ũgũraga irio na harĩ ũrĩa ũrĩhaga nyũmba. Koguo ũyũ rĩ mũrahũthĩra na kĩmwĩrĩ. Nĩ kĩmwĩrĩ. Brother. Nĩ kĩmwĩrĩ peke yake. Hĩndĩ hagoka ndĩhĩra mwana thukuru. Nĩguo kona true colors. Nduonaga ona mũhiki kĩra ona mũhiki mũngĩcemania na mũhiki ũmũragia ũikaraga kũ akakwĩra gĩthũrai ũkamũria oh my god na mũtigua guoya ũgacoka ũkamũria atĩ mwana waku nĩ ũrĩ mwana ĩĩ nĩ ndĩ kamwe gathomagĩra kũ na kũu gĩthũrai Janet primary school kũ ndekũrwarĩra kũu ũkona mũhiki akũria ngũgĩka atĩa no. There are better schools. There are better schools. Yes. There are better schools and I can afford. Hĩndĩ ũndũ ũrahutia mwĩrĩ wake. There are better schools and I can afford. No gacoka mwĩra kũu nĩ ũrathama. Rĩu mũthuri wake eha hĩndĩ ĩyo. Kũu nĩ ũrathama. Ndakwĩra gĩthũrai-inĩ ũrathama. Waigua nĩ ũrathama na mwana nĩ egũcenjio thukuru. Nĩkĩ ũtangĩneana. Wahũthĩrwo rũciũ ũkamũhũrĩra thimũ. John, nĩ ndĩronire nyũmba handũ hegega ĩ. Akamũria atĩ nyũmba. Igĩthĩ twanjĩria atĩ nĩ ngũthama na kũrĩa gĩthũrai. Kũu nĩ gũikaraga andũ ĩni ndũgĩikare o kũu ndũrĩ kamaija mokete kũu atĩrĩrĩ tarĩria atumia nĩ mararakara mũno nĩ athuri ao gĩko athuri me gĩko athuri ona ũmbanĩte na kũu njarĩ gũka kũnyonia matanuko atĩ nĩ ndĩramenya nginya kũrĩa uma gĩko kĩnungaga nginya perfume ona gwĩ kũndũ hagirwo thiĩ wĩka maũndũ maku no wake goka nyũmba rĩ ũhe gĩtĩo nĩguo mbembe irangĩra ũcio nĩguo gima bebe yo ndĩmenya ndĩhikĩtio nĩ mũndũ mũgima ũroka kũnyonia matanuko ma kũrĩa uma njĩke atĩa nĩ ũthire kuo niĩ ndiũkĩte gwaku kwĩgeria mũciĩ atumia aingĩ matithiaga kũrĩ arũme kwĩgeria mũciĩ athiaga aminĩte nĩ arenda mũciĩ no agakora mũndũ ũrĩa wamũhikirie ti mũndũrũme Biblia roiga mũndũrũme nĩwe ũgatiga ithe na nyina mũndũrũme magwatane na mũka erĩ matuga kĩndũ kĩmwe mũndũrũme atumia na airĩtu arĩa mehana nĩ macaragie mũndũrũme no nĩ matige gũcaria mama's boy mũndũrũme thengio mũno atĩrĩrĩ Mr. Kuria nĩ kũrĩkia tũrarikia pastor andũ aingĩ mũno nĩ makena mũno nĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩngũgwĩta wĩtĩkĩre njikarage ngĩgwĩtaga nĩgetha ũtwarahũre tondũ ndona atĩrĩrĩ nĩ tũranindi kwĩrwo ma nĩ ũrimũ ũrenda kũrutwo kweherio Kamau athũire kiugo gĩtagwo celebrity reke ngwĩre kiugo kĩrĩa Kamau athũire nĩ mũndũ aikaranagia na mũndũ ũkamũmenya akumũ kĩndũ athũire reke ngwĩre heka angĩ tũrakonire na Kamau handũ ĩ twakorire kabutire wĩra nĩkĩ kaugire nĩ karahinywo nyondo nĩ microphone nĩguo kaugire atĩ ngai nĩ ndingĩruta wĩra wa media tamaka microphone ĩyo twĩkĩra nona ĩno tene rakahinya nyondo ndocio kanyamũ gaka nyĩkĩrĩte rĩ gekĩragwo brain tondũ matirĩ na mũcibi rĩu ageretie gũcaria wĩra ũcio wa kũhinywo nyondo ndwagĩte araũragĩra Kamau akamwa ngai njarĩrĩria kamwa microphone cia kũhinya nyondo no cio ikuo reke ciũke ingĩ itangĩhinya nyondo mwĩtĩo tondũ ndoka ha TV-inĩ ũmũthĩ mwĩtĩo tondũ nĩ ndatongoria program mwĩtĩo andũ arĩa makũĩ nĩ tondũ ta nĩ ũkahĩtio butwo gũkũ
urore thimu irio kahurwo kana ni gucoka kuhurwo ni andu. They love you because you are here. Thank you Kuria. Tutinarikia ndereti ino koguo riri after 2 Mondays ni guka tuthi na mbere na ndereti ino after 2 no mene andu umenye urerorerwo ni andu thi ngima ni ndauga after 2 Mondays after 2 Mondays ni gacoka reke ndacoke haha ni getha riri hindi yo tuthi na mbere na ndereti ino ya riri kwira andu makumarahura andu matige kugia aciari tondu aciari aria maraturere mararakara makarigo ndathomithirie mwana ati ndahata kigege ndari ahikania ndari ekatia arabata kwirwo ma meherere nyina ehera hau tie gutura thikati-ini cia nyukwa uga kuri arume wonane na arume ukome street ini ndero atire Kamau ati angikorega gutire wira ri thambia ng'ombe kwanyu hata kuona mbia kana wikire hurubaro matawa ndona hurubaro yo tuku eno thank you muno Kuria ni undu wa mathare ketuga karwimbo kage kamwe ka riri kamundu gwitwo Salimaite na njeri andu atiriri kanitha witu koragwo Bruce Spring ndauma handira thi Bruce Spring ndina counseling inya ko mundu anyenda oke Bruce Spring ni ndigitha kuria wa mbere ndiri muici ndihitagia ndiri mundu njogothaga ndiri na thiri wene na ndiri na roni namba ni kuheana namba yakwa ya thimu ni no andika riu tondu muga ndiraheana na rua ni 0723 90 5852 no kiria nyendaga muno ti kuhurirwo thimu ni M-Pesa gutiri mundu Kuria yes urathi uguo urathi na Thika Road wena murau ndina murau resha bingo kuwe niguo sawa thank you muno na rafu Kuria undu ngwenda wike ni ukania andu aria maigaga ati ni urahuranira thimu ati kuma kwa Inoro ni macinda mbia na mahuthagira we Jeff Kuria na Kamau akang'ethe matuire maiyagwo na ritwa riakwa nona tondu ndi mwega ritwa riakwa nie mundu agikahurirwo thimu erwo ni ahotana kana ni akatia akamenya ti Pastor Kuria na nginya mundu uria uhuraga thimu iyo ri ungimirora ri Trucora etagwo Paul Kuria. Thank you muno reke tuge karwimbo hani ndagika 2 second 2 rwimbo rwa mundu gwitwo Maite Salim gicokeria ni guguthomera mohoro maitu ma thaa 3 ricio tuingire tabari-ini ya kimuri na muthenya muthi kimuri mararo horo wa uria bururi uikaire kiuteti tugukorwo tugikwira ageni ao thutha wa kahinda gatari coho. Asante sana. Asante. Silent.